Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩkoragwo ĩgĩteithĩrĩria mathukuru ma mũingĩ gũkinyanĩria muoroto wacio wa kũheana mathomo kũrĩ arutwo, thukuru nyingĩ cia mũingĩ cionekaga ta itiganĩirio, ũndũ ũrĩa ũtũmaga ona arutwo kwaga gwĩka wega mathomo-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo, athomi matiganĩte marahinyĩrĩria bata wa ũnyitanĩri wa anyiti itemi a gĩthomo nĩguo kwarahũra gĩkĩro kĩa mathomo mathukuru-inĩ ma mũingĩ. Ihoya rĩrĩa niĩ ingĩkorwo narĩo gwĩ thirikari itũ ya Kenya, tondũ nĩ kũrĩ mbeca iria irekagĩrĩrio nĩ thirikari, mbeca icio igakinyaga on time mathukuru-inĩ maitũ, nĩgetha ona cukuru ĩkahota gũkorwo nĩ yahota gwĩbanga, gũthondeka irathi, kũgũra locker ta ici, maũndũ activities ciothe cia thukuru. Ũguo thirikari itũ ya Kenya nĩ tũramĩhoya mbeca ciarekererio igakinyaga on time, nĩgetha gĩthomo gĩa ciana citũ gĩtige kũhotoma. Nyende kwarĩria well wishers tondũ twĩna andũ aingĩ mũno mũno mena gũkũ nja and na gũkũ na gũkũ icagi-inĩ nĩ kũrĩ na ũteithio mũingĩ mũno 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 ũrabatarania. Cukuru nyingĩ mũno nĩ irabatara ta lockers, nĩ marabatara nginya ona gũteithĩrĩria aciari gũthondeka macukuru. Ta rĩu nĩ kũragĩire nginya grade 9 nĩ ĩrabatara, kũringana na ũrĩa tũratarĩrio nĩ arimũ, nĩ kũrabatara irathi kuongererwo. Nĩ tũĩ thirikari nĩ ĩrageria mũno harĩa yahota, no ndĩngĩhota kũruta wĩra wothe. Especially na CBC, ciana ici nĩ irenda gũkorwo igĩkuhĩrĩrio mũno nĩguo na aciari aitũ mamenye CBC nĩ kĩĩ, tondũ gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩrenda nginya mũciari nginya mwana mathome me hamwe. Athomi na atongoria a ndini manyitanĩire kũhinyĩrĩria bata wa kũgacĩrithia riri wa mathukuru maya ma mũingĩ nĩguo kũhe arutwo rĩera rĩega rĩa gũthoma. Marĩtie marĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nyakĩambi ũrĩa ũrĩ wodi-inĩ ya Gĩthĩga kaunti-inĩ ya Laikipia, kũrĩa matugĩte arutwo na deski cia gũthomera na kũiga mabuku. Nĩgetha tũhote, nĩgetha ahote kũnyihĩria mwana ũcio mũrigo wa mabuku marĩa mwana ũcio akuaga, na ahote gũkorwo na environment njega mũno ya gũthoma, tondũ mwana ũcio hĩndĩ ahinga tũmabuku twake haha ũguo, mabuku marĩa ũkorwo agĩkua nĩ mabuku tu ma revision. Angĩkorwo mũthĩ kwenda gũthiĩ gũthomera mathabu, egũkua tu ibuku rĩa mathabu, ndegũkua indo ingĩ ciothe. Rĩmwe nĩ tũraigua mũcaũ mbeca nĩ iracererwo, na ciacererwo ciana citũ igatigwo thutha, na nĩ tũrera ciana citũ makĩrĩkia mwaka magakorwo nĩ marĩkĩtie syllabus tondũ mabuku menamo. Ciana ikuaga mbuku na mbagi, na mbagi nĩ aciari magũraga. Locker ĩno yoka, mwana ũyũ nĩ agũkorwo na ihinda rĩega tondũ mbuku nĩ akũhingĩra, no kuburi rĩu aranindi na cabi, ahingĩre mabuku make, agakua ma homework na matigũkorwo makĩũra. Deski ici itanyĩtwo kũhũthĩria arutwo mũrigo mũritũ wa mabuku marĩa makuaga oro mũthenya magĩthiĩ ona kana makiuma thukuru. Ngiribota Inooro TV kuma Kĩnamba Ng'arua, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.